kuri maundu mamwe tukoragwo tukiona magikwo mathako-ini ma ngerekano na tugeciria ati ni mama. No muthenya wa umuthi ndirenda gutware ikinya gwa ikinya na tugukuonia maundu maya makoragwo me ma gwithondekerwo. Na tondu Njeri ona ati nie ndiri na nderu, aiga muthenya wa umuthi egukorwo akinjikira nderu na nyonekane ati ndi na nderu. Na haha niho thabari itu irambiriria, tuthie ikinya gwa ikinya nginya riria turikorwo tukirikiriria wira uyu wothe. Hihi niki gitumi gia kwambiriria wira ta uyu, kuona ati ni wira andu angi magihuthiriria tari wira utagiriire. Ikiwa oili haitashika products venye zinafaa. No kuri Njeri wa Kamau, uyu ni wira ota uria ungi. Yo prosthetic inaenda. Na hihi ndiria ambiriirie wira uyu, aciari ake mamuoire atia? Aciari akwa ngiambiriria wira uyu mationaga tari wira ungindehera mbia kana tari wira mwega tondu marigagwo atiriri ndahakana thakame igakinya kuhaka naku tondu matikio mithako ino ya ngerekano na uria guthia na mbere ku thiini kana production-ini na nimokire ngimaiguithia nginya ngioka ngimonia uria movie cithondekagwo na uria mendaga na uria kwina andu anini muno Kenya mangihota gwika kiria makeup teno. Na haha tukamenya ati ni kuri mithemba mingi ya migemio iria itumikaga mathako-ini ma ngerekano na Njeri agatutariria. Kuna makeup ya toria ungiringwo arafu hakorwo ni haikaru karonda ru ti fresh muno no na gati karite muno karonda ke hawe gatagati. Kuna bado makeup ya Halloween iria ru andu macoragwo na face paint ukahana take skull uguo. Kwina cut tanoga uguo watemwo guoko kana ugatemwo handu hangire. Kwina makeup tayo na kwina taido cikuingirite ru no tuge kafejo uguo mundu okiarakarite aguthece na fejo kana kahiu ru icio cigagwo ta category imwe. Kuona ati andu angi marutaga mawira no matimendete na uguo magakorwo makiruta nigetha mone uboco wao. Njeri ni undu endete gwika na ihua na taranda yake na nikio ekiragira kio kinene wira-ini uyu wake. Uguo andu aria maugaga ati mundu ndangigia nderu Njoroge wa Kimani na Ungari na Murimi ni marona uria kurathie muthi ndi na nderu. No ta uria o wira ni uri mathina maguo, Njeri ona kenyagiragira mathina matiganite. Amwe magakwira wira uyu no gute tondu marona nduri urendekana biu kiria mithako-ini ya ngerekano guku Kenya. Na undu ungi ni ati indo ici ndiratumira kuma nanja cina goro muno na guciona Kenya ri nginya ingikorwo ni ciraonekana Kenya ndingihota guci access tondu no ndicionire na nanja. Kuona ati mbeũ njithi marauga gutire mawira na makaremwo guthundura mawira niguo kwiyandika, hihi Njeri na mataro mariku kuri mbeũ njithi? No athie rurenda-ini akirore indo iria angihota ogo ni oe gutumari arore uria angituma kana indo ingi angituma iria cigutuma andu maguciririo iria tutoi. Ndugakorwo ati ru tondu no aingira rurenda-ini ukona uguo niguo kuriri no ukorwo creative we mwenyewe. Ni kiheo kia mwanya kiria kina Njeri wa Kamau kuona ati we erutite nginya gwika maundu maria andu matangiciria ni mama. Akiuga ati akoretwo agithomithiria kuma ng'enda-ini cia kiriu iria andu ingi matumagira na maundu maria matagirire na maundu maria matari na bata. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko-ini wa mohoro de itura-ini ria Ngoigwa kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wainaina wa Kiarie.